Ceceni-inĩ 1060 guothe Murang'a, mĩhang'o ĩno ya gwetha arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ ĩratabanirio, o ceceni ya ũikia kura ĩkĩbatara arũgamĩrĩri 20. Nĩ arũgamĩrĩri arĩa makuruhanĩtie nginya arĩa me mawathe. Ko twĩtĩkĩrĩte na andũ acio ona thĩinĩ wa possession ya andũ a thirikari makaheo kaũndũ nĩgetha matua kũrũgama kuga kaũndũ magahota gwĩka atĩa gũtũrũgamĩrĩra. Patrick Muigai, ũmwe wa maabitha a kĩama gĩkĩ kĩa UDA, akĩgathĩrĩria njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩkire ya kĩmĩtambo ya gũcagũrana, akiuga ĩngĩhũthĩka gĩthurano-inĩ kĩnene no ĩteithie kũhĩka maumĩrĩra. Wa mbere njokerie ngatho mũno kĩama gĩkĩ kĩa UDA nĩ gũbanga gĩthurano kĩna waragania. Ũngĩarora gĩthurano kĩu kĩrathuranwo digitally, na nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera by hwaĩ-inĩ arĩa magũcinda nĩ magũkorwo makĩheo certificate immediately ũtarĩ gweterera. So tũngĩenda process ĩno ĩkorwo ĩgĩkobio in the next general elections, handũ ũguo twetagĩrĩra ithurano hakuhĩ thikũ 4, andũ matiramenya nũ ũracagũrwo, andũ metereire constituency okorwo nĩ kũrĩa returning officer no gweterera metereire result. Tũngĩhota ku digitize gĩthurano ona cost ya gwĩkithia gĩthurano ĩkũnyiha. Arĩa manyitĩte itemi makiuga kĩama gĩkĩ no gĩthiĩte na mbere na gũkorwo na uge mũnene kĩrĩma-inĩ. Nĩ tũkenereire wĩra ũrĩa thirikari ĩtũrutĩte nĩ tondũ nĩ hotaga kũhe ikundi cia atumia mbeca, makahota gwĩkũria mbeca cia Uwezo Fund na makahota gwĩkũria, na nĩ tũkenete tondũ kinya andũ arĩa mena mawathe no maheagwo mbeca icio cia Uwezo, na youth matitigĩrĩirwo na thutha. Koguo nĩ tũrakena na nĩ tũkenereire thirikari ĩno ya UDA na nĩ tũĩ no ĩgũthiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega, na nĩ tuonete maendeleo marĩa mekĩkĩte kuma thirikari ĩno yaingĩra. Atumia tũnyitĩrĩire kĩama gĩkĩ biũ. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa UDA na ndĩrauga nĩ 2 term. Koguo ndaiga atĩrĩrĩ, kĩama kĩa UDA ithuĩ nĩ 2 term na tũgũtũra hau nginya 2027 nginya tũgakinya na atongoria kĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩama gitũ kĩratwatha na tũkĩnyitĩrĩre. Ribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.